Riboti ya kieba iria yanyitire mwingi thutha wa kumomoka gwa cukuru wa muthingi wa Precious Talent kuria Arutwo 8 makuire kuhingwo kwayo bamwe na cukuru ingi iria itakinyanĩire ikiro. Arutwo acio ni matwarirwo cukuru-ini ingi iria ciĩ bakuhĩ nao gatagata-inĩ gacio arĩ cukuru wa muthingi wa Ngong Forest kuria munini wa President William Ruto ekinyitie rĩrĩa arutwo marathiĩ na mbere na kigeranio gĩa KCPE. There was an incident in Precious Talent. Arutwo aria mahutirio ni mutino cukuru-ini wa Precious Talent amwe ao twamarehire guku aria angi tugitwara Jamhuri, na uhoro mwega ni ati arutwo acio othe ni mareka kigeranio. Good news is that all arrangements have been made. Kuona arutwo acio mathire bamwe na arutani mao, arutani acio makoretwo na wagagu ni amu matirarĩbwo cukuru-ini ici, undu uyu kimaritoberia miturire ni amu matire na wa kumariba na kire kimanyitithanitie ni mawira mao na wendo kuri ciana. Special adopted children from the Precious Talent. Arutwo aria maumire Precious Talent ni maiganĩire guku na ni marathiĩ na mbere o wega. I have seen the energy and the spirit in the children. Gukiri ugo ministry ya kithomo yugite arutani aya ni mekubeo wira rungu rwa commission ya wandikani wa arutani TSC niguo mathie na mbere na kuthomithia arutwo cukuru-ini iria maratungatira ihinda-ini riri. The government of the Republic of Kenya shall ensure thirikari ni gutigirira arutani ni marihwo. Ni nguria commission ya wandikani wa arutani rungu rwa Nancy Macharia ari ithenya-ini riao maheo wira cukuru-ini ici mari rungu rwa TSC to be accommodated in this school as teachers that are serving the Teacher Service Commission. Undu uyu ukite rĩrĩa arutwo ma kirathi gĩa 8 marathie na mbere na kigeranio gĩa KCPE ĩrĩ thikũ ya kerĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi, wadia wa Mũrĩithi.